Thirikari ya kauntĩ ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa kũrogota na kũramata gĩko taũni-inĩ citiganĩte, kuona gũtikoretwo na ngari cia kũigana gũkua gĩko kĩrĩa kĩũnganagio, na oho kĩara kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Huruma Olkalau nokĩo gĩkoretwo gĩgĩtwarwo gĩko gĩa kuma nginya injinia, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũthira thutha wa rori njerũ hamwe na mabuba ma gũte gĩko kũgũrwo. Mũthĩ nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa thirikari ya gavana kĩarĩbandirisha gavana witũ nĩ hotete kũgũra skip loader ĩno mũrona haha thutha witũ, skip loader ĩyo na tũrahota kũgũra skip bins ingĩ 6 nĩgetha tũhote kũhũrana na ũhoro wa solid waste management. Ũhoro wa gĩko nĩ ũhoro mwe ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria bũrũri ũyũ witũ mũno, ona makĩria mũno Nyandarua kauntĩ. Minister wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie Nyandarua Wachira Mũgo augĩte thutha wa wĩra wa ũngania wa gĩko gũthamio kuma rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kũgĩte na ũgarũrũku mũnene, na nĩkĩo rĩu matanyĩte gũtigĩrĩra gĩko nĩkĩonganio na njĩra ĩgwete taũni-inĩ ciothe cia Nyandarua. Gavana witũ kĩarĩbandirisha nĩ amĩkĩte sure budget-inĩ ĩno twĩ nayo engineer municipality, Orokara municipality na Maironya municipality, o municipality nĩ hetwo mbeca cia kũgũra skip bins, na icio municipality ici njerũ engineer na Maironya nĩ ihetwo municipality milioni 10 nĩgetha mahote ku identify mũgũnda ũrĩa tũngĩhota gũtwara gĩko gĩkĩ gĩa solid waste. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũgĩa na kĩharĩro rĩrĩa ũrate gĩko makĩria kuma buroti-inĩ nĩguo gũthengia ũgwati wa mĩrimũ gũtumũka. Na nĩ ngũhoya andũ aikari aitũ a Nyandarua na nginya arĩa makoragwo na businesses na andũ arĩa makoragwo na nginya buroti, gĩko kĩu moka matigagĩite thĩ kũrĩa gĩitagwo thĩ, rĩu magĩikie skip bin ici ciĩ haha thutha, nĩgetha rĩu rori yoka no kuoya skip bins ici ĩkarũndwo igũrũ, igatwarwo gĩko kĩu gĩgatwarwo kũrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha tũhote ku manage solid waste management. Bodi ciothe cia mũthubarĩ mwena ũcio nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria tabarĩra-inĩ cia ũngania wa gĩko, mũingĩ matũra-inĩ ũgĩkenerera makinya marĩa makinyũkĩtio. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua ngenete mũno makĩria tondũ nĩ ndona wĩra mwega mũno ũrarutĩka, na nĩ ndona atongoria aitũ nĩ maratwĩciria wega makĩria gavana witũ Bandirisha. Na kĩnyamũ gĩa gĩko, ngari ya gĩko nĩ tuona nĩ ngũre na nĩ tuona nĩ kũruta wĩra. Tũrehoya mũno na gĩtĩo gĩko kĩu kĩeherio na ihenya ũrĩa kwahotekeka, tondũ nĩ muona tũkaga thoko na kwĩna ciana tũkoragwo nacio kũndũ gũkũ na no tũcokie ngatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kauntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.